ya bũrũri Kimani Ichung'wah nĩ atarĩirie atĩ wira ũrĩa maneanĩte kũrĩ mbunge ya Senate nĩ mũiganu kũhagũra Gachagua na hatirĩ ũndũ ta nganja gũkinyĩria mũthĩ wa kanaga kiumia gĩkĩ ndakerica kũhagũrwo. Mwandĩki witũ Bataro wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Umuthi ari muthenya wa muthia wa gutegemania wira cira-ini wa kuhagura munini wa president Rigathi Gachagua. Bunge ya bũrũri yuma mihango-ini ya gaturu hindi ya mahanda, maabitha kuma wabici ya karani wa bunge Samuel Njoroge magicokanĩrĩria maratathi ma wira wa gũikia munini wa president na kiano. Maratathi maya maria mauma makiria mathandũkũ 30 mabokerwo ngari-inĩ na gũkirio rũgiri-inĩ nginyagia bunge-inĩ ya Senate kuria maamũkĩrirwo ni maabitha kuma wabici ya karani wa Senate Jeremia Nyegenye rungu rwa ũgitĩri wa anene a borithi gĩtaro-inĩ kĩa Nairobi ya gatagatĩ. Ndagĩka nini thutha-inĩ hĩba cia maratathi ma ũira wa gwĩtetera harĩ munini wa president Rigathi Gachagua makinyio magĩthũrimwo na gũcoka gũtwarwo bunge-inĩ ya Senate. Rĩu mawakiri ya Gachagua magĩtanya kũhũthĩra maratathi maya kuonania atĩ we no mbara aratũngio kiundutho hatarĩ gĩtũmi kĩiganu. Maya magĩthiaga na mbere mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ Kimani Ichung'wah no athiĩte na mbere na kuonania mwĩhoko na kũhagũrwo gũkũ. Rĩu Ichung'wah agĩtarĩria atĩ ndarĩ na nganja atĩ wĩra ũrĩa ũtegemanĩtio mbere ya senators nĩ mũiganu wa kũhomorithia Gachagua gĩturwa-inĩ gĩake. Mimi naenda kufinish kuma nimalize mambo ya impeachment ili tukuwe na deputy president mwingine mwenye hata tuletea mambo ya aibu, mwenye hata tuchochea kama mambo ya kabila, mwenye hata kuwa kati yetu na maendeleo yetu. Akĩaria rĩmwe na wa gĩkambura gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge gĩa Gĩkũyũ, Ichung'wah ndanaunĩra kanua ithĩgĩ kuorota Gachagua rĩu akĩmũkuruhania nginyagia na gũcinwo kwa wabici yake hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mumo wa rika rĩa Gen Z. Arĩa macinithirie wabici yakwa Gĩkũyũ nĩ haya tũragiti na tũtangagĩre gũthiĩ nĩ megũthiĩ nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere. Tondũ tũngĩtuĩka tũgũtũũra ũndũ ũmwe nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe, niĩ ndaia ndokaga rĩu nĩ gĩthiĩ ya gũkambura na ndaia rĩu nĩ thiĩ ngie ndĩmwĩre andũ aitũ ngĩia nĩ ndĩmũrehagĩra. Ningĩ Ichung'wah nĩongereire na kuga gĩturwa kĩa ũruti wa munini wa president nĩ gĩturwa Gachagua aremetwo nĩ kũiganĩra iratũ-inĩ ciakĩo. Rĩu akiuga nĩ ihinda president William Ruto agĩe na mũteithĩrĩria ũngĩ. Rũngĩre no nginya niĩ ndurĩrie mũndũrũme maruni mwathani wa igũrũ niĩ ndirathiĩ membana ndathata na ni district ya Kambura kanitha ya PCM Muthange Town ndurĩrie maruni yothamerie niĩ ndirĩ mũndũrũme ndaturĩria maru akorwo kana ũ na ũrĩa kũrĩ nĩguo ndĩriugaga. Hadi-inĩ Kameme TV rĩtũrakwo nĩ Bataro wa Mwangi. Na rĩu mĩhang'o ya gũthinga ithenya rĩa munini wa mũtongoria wa bũrũri angĩkorwo bunge ya Senate nĩ gũkindĩra kũhagũrwo kwa Rigathi Gachagua nĩ yambĩkĩtwo nĩ atongoria na ikundi itiganĩte ikĩgeria kũgucĩrĩria maitho ma President William Ruto. Amwe ya arĩa maroneka ta mambĩkĩte mĩhang'o kana marendekithio kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ Minister mũnene Musalia Mudavadi, Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki, Governor wa Kirinyaga Anne Waigũrũ na mũrũnawe wa Murang'a Irũngũ Kang'ata gatagatĩ kangĩ. Njoroge wa Kimani nĩwe ũtũharĩirie riboti ĩno. Kwĩragwo mũthuri ndagayagwo arĩ muoyo no na ndarutagwo igũrũ. No mĩhang'o ya gũthinga ithenya rĩa munini wa president Rigathi Gachagua yambĩkĩtwo na ĩkahũrwo mwaki nĩ atongoria na ikundi itiganĩte. Ona bunge ya Senate ĩtarĩ ĩrambĩrĩria gũthikĩrĩria cira wa kũhagũrwo gwake mbere ya ĩkindĩrĩte kana ĩteanĩria itua rĩa bunge ya bũrũri. Hamwe na arĩa marendekithio gũthinga ithenya rĩrĩ nĩ Minister mũnene Musalia Mudavadi ũrĩa ũkoretwo athukĩirwo mahinya manene nĩ President William Ruto hamwe na tuo minister wa maundu ma nanja wa bũrũri. Kũringana na arĩa marendekithia Mudavadi marauga kahiga gakũrũ gatiagararagwo nĩ maĩ na kuona nĩwe wa gatatũ nene-inĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza agĩrĩirwo nĩ kũhambio ngathĩ no ti gwethwo mũndũ ũngĩ oke amũhĩtũke. Igũrũ wa ũguo Mudavadi nĩ aranyitwo mbaru nĩ mũingĩ na ikundi cia kuma ithũĩro rĩa bũrũri kũrĩa kanjũ ya hunji ya gĩithĩramu kuma mwena ũcio maugĩte Musalia nĩwe njamba ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũthukĩrwo gĩturwa kĩu. Kwa niaba ya Waislamu wote na Wakristo wote, maombi yetu iwe ni moja, kuiombea nchi yetu ya Kenya. Mtu yote asikuje na furugu wala kutaka kutenganisha watu wala kuleta uhasama katikati ya watu ili watu waweze kupigana
Hatutaki hiyo. Wakeri ni minista wa ugiteri wa thiini Profesa Kithure Kindiki makiria thutha wa gikundi kia bunge kuma gitaro kia Mount Kenya kumukindira ta mwaria wao ona mbere ya mihango ya kuhagura rigathi yambitie. Kindiki niwe wendagwo muno ni bunge hindi ya githurano kia mwaka wa 2022 no President Ruto agicagura rigathi handu hake. Kuringana na aria maramunyita mbaru, Kindiki ari no hoti wa kuiguithania kirima na kumana na uhoreru wake ndangituthura ndũgamano thirikari-inĩ ta iria rigathi atumurite. Wagatatu ni gavana wa Kirinyaga ni Mumbi wa iguru uria uroneka kuhingurira ngia ciothe mihango-inĩ ĩno akienda gutuika mutumia wa mbere guku bururi-inĩ guikarira giturwa kia deputy president. Ikundi itiganite makiria cia atumia cikoretwo ikimuhurira marebe ikigweta uhoti wake wa wira riria ari minister riu ari gavana wa Kirinyaga na riria rari muikariri giti wa kanjo ya magavana. Tunajua saa hii ni gavana wetu, lakini akiwa Gachagua ataenda wacha wa iguru akalie kiti. Utuigire ani wa iguru mandu gatutwarira na kuu kunene ati miene yo ingi tube ani wa iguru na nitukwigua ngoro citu ina thayo. Iguru wa ogwo ikundi cirenda president yahingie kiraniro kiria eranire gia gukamura mutumia ari munini wake githurano-ini kia mwaka wa 2027. As of now, we wait for the right time, and when the right time presents itself, then we will be a bit more clearer on the next rule that I would take. Ugiona gwetwo ni gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata uria urerikana ni eheretie mubunge wa Kiaru Ndindi Nyoro ithabu-ini riri. Ungi ni Ndindi Nyoro ona gutuika ni arerikana gukorwo agitungia uregani munene ni abunge thutha wake kwaga kunyita mbaru mutaratara wa kuhagura rigathi. Uria wari minister Mutahi Kagwe onake ni aragwetwo. Maya magithiaga na mbere mutongoria wa rigi bunge Kimani Ichung'wa ni ateterithitie bunge ya Senate ni gukindira kuhagurwo kwa Gachagua kuona wira uria bunge iri naguo ni muiganu. Na ndimutangawire guthie ni meguthie nigetha bururi uthie na mbere tondu tingituika tugutura undu umwe ni undu wa mundu umwe ni ndaia ndoka riu ngithi ya gukambura na ndaia riu ni thie ndimwira andu aitu itua ria nugathinga ithenya riri rigathi agikahagurwo ni ria President Ruto na ricoke rikindirwo ni bunge ya bururi. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu kwa ihinda riri. Itukira tucemania ringi wona ciehanda thaa 3 kwa ihinda riri gukorwo ngitigira mundu ugwitwo Maina wa Kihumo ni ndu wa tabarire ya nditimurano. Thiina mbere gwikarania hamwe na ithwe guku gwa Kameme TV mutauri witu na njira ya ciko auma wagaki wa Muthoni. Ritwa riakwa ni Mumbi wa Chege. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Ni muramenyithio gikuo gia Samuel Murigi Mwangi aciarirwo mwaka-ini wa 1950 na ni muru wa Tigaire Ivan Mwangi Maigwa na Phyllis Wathu Mwangi. Kwao ni Kajoha Kiahiti Muthithi location Murang'a County na ni muru wa nyina na Paris wa Jikomwaura, Mutigaire Wilson Gige, Mutigaire Penina wa Jiro, Mary Jerry, Virginia Wajiko, Peter Jaramba, Monica Nyabura, Mutigaire Jane wa Thuita,